Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ Kiambu, mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4 na level 5, ũramati wa thibitarĩ ici na ũheani wa motungata makinyanĩru ũgĩtanywo gũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Nĩ mĩtambo oho ĩtanyĩte gũtambio mathibitarĩ-inĩ ma ikĩro cia thĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina agĩtarĩria ũguni wa tekinoronjĩ ĩno njerũ harĩ ũramati wa ndawa aruti a wĩra ũndũ ũmwe na arwaru. We have also made sure that we have a hospital management information system in all our hospitals that seamlessly help in the management of the patients from the moment the patient walks in. The data, his or her data is entered into the system, and right away the clinician or the doctor is able to see the patient and also be able to input or put their remarks into the system. Nĩ mĩtambo ĩrahotithia thibitarĩ cia mũingĩ Kiambu gũteithania na ndawa rĩrĩa ciatingiarĩrwo. Ndagĩtarĩ Kiambu makiuga oho nĩ gũteithia kũnyihia mũhatĩkano, amu motungata nĩ mekwambia kũheanwo na ihenya makĩria. Handũ arwaru kuona ũrĩa maronagwo tene na fairo kana kwandĩkĩrwo maratathi-inĩ, arwaru moka ta me thutha wakwa makaingĩrio system-inĩ magatuĩka registered, no harĩa hothe marĩthiĩ mauma ha mathi kũrĩ ndagĩtarĩ mathimwo kĩrĩa magũthimwo mahũrwo mbica ona makĩheo ndawa nginya rĩrĩa marĩinũka magũkorwo makĩoneka system-inĩ na gũtirĩ handũ marĩhũthĩra maratathi kana fairo, na njĩra ĩno nĩ tuonete ĩgĩtũrehera manufaa nĩ ũndũ wa kuona arwaru na ihenya, kũgĩa na data ya mũrwaru accurate. Hau kabere mathibitarĩ maingĩ Kiambu makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna ma gũtũmĩra macini ngũrũ ũheani-inĩ wa motungata, macini iria irĩkĩtie kweherio na cia kĩrĩu kũgathĩkwo. No tũhote consult one another depending on warora ũrĩa akorwo mũrwaru ndarathondekagĩrwo gũkũ gwitũ arathondekagĩrwo kũndũ kũngĩ, ũngĩrora wone kĩrĩa atũmĩtwo ndũraerewa no ũhote manage consult the doctor ũrĩa wamuonete the other side, tondũ nĩ ũkũhota kuona nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ wamuonire, so it becomes easier consult. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.